Tabarĩra ĩno ya kũnyagĩria mũingĩ maĩ ya Ngatho Borehole Community yakinyanĩirio nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ, kuona ithanga nĩ kũrĩ thĩna wa maĩ na aikari marĩ na mwĩhoko mũnene wa atĩ nĩ ĩkamaguna na kũmaninĩra gĩtango kĩa wagi wa maĩ mwena ũyũ. No kuma mweri wa kanana mwaka mũthiru mũingĩ ndũkoretwo na maĩ, amu macini iria ihũthĩkaga kũhũra maĩ na hinya wa riũa nĩ ciaiyirwo na aikari magĩtigwo matawa-inĩ. Tondũ rĩu ona twarũmĩrĩra ũhoro wa solar ithuĩ ta community tũtingĩhota, na nĩ tũretigĩra tondũ tũnyũmba twitũ nĩ twa mĩrango ya mĩbaigũ, tũtigoke kũrutwo nyũmba tũngĩaria ũhoro wa kĩ, ũhoro wa solar icio. Koguo tũratigĩra MCA witũ nĩgetha atũrũĩrĩre tũhote gũcokerio indo citũ tondũ nĩ indo citũ. No tũgagĩcoka tũkerwo leta nĩ macokire makĩnyitanĩra na mũnene wake magĩkua indo icio na macikuire na ngari ya thirikari kũrĩ ũtukũ magĩcitwara kũrĩa macitwarire. Hĩndĩ ĩno yothe ũthuthuria ũkoretwo ũgĩtabanio ũtegũciara maciaro, gũkũ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere gũthĩnĩka nĩ wagi wa maĩ. Na rĩrĩa marĩ kuo maĩ nĩ twaiguaga tũkenete na tũkaigua tũgĩteithĩka. Matũteithagia nĩ twanyuaga, nĩ twaheaga mahiũ maitũ, ona nĩ twahandaga itũngũrũ hau nja. Mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ DCI mwena wa Gatanga Nahum Muli nĩwe ũroereire ũtuĩria wa kwenda kũmenya kũrĩa macini ici ciothe ciathire, na rĩu ndeto nĩ nyumbũranie. Mũicio irarutirwo kwa DCC mũciĩ wake akĩte kaunti ya Machakos na irarutwo gwake mũciĩ. Ũthuthuria ũramatwarire nginya mwena wa Matungulu kaunti-inĩ ya Machakos, mũciĩ wa mũnini wa komĩcina wa ithanga, kũrĩa macini ici ciothe cihithũkĩtio, iria nĩ hamwe na solar na macini ingĩ cia kũhũra maĩ. Tondũ tũrerwo nĩ mũndũ ũkĩrĩ na hinya mũno rĩ, thirikari na nĩ gĩtuonetie guoko kwayo kũrĩa kũraihu na guoko kwĩna hinya gũkorwo nĩ mahotete gũkinyĩra nyamũ icio rĩ, mũndũ ũcio kinya ũmũthĩ ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo aikĩtio thĩiniĩ. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ hamwe na MCA wa Kakuzi Mitubiri Stephen Kimani. Mũnini ũyũ wa komĩcina ndarĩ araikio ngono, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie andũ arĩa marauga abatiĩ gũkinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Mũndũ ũrĩa waire solar nĩ mũndũ wĩna hinya thĩinĩ wa gũkũ gwitũ wa Kakuzi na ithanga. Kwoguo rĩ, solar icio nĩ tũgeretie gũcikinyĩra mũno nĩ ũndũ aire solar 23. Rĩtana rĩakwa rĩta MCA mũthure niĩ ndĩroiga akinyũkĩrio ikinya rĩa watho o makinya marĩa makinyũkagĩrio arĩa angĩ. Niĩ ndĩrenda ona mũkĩgerie kũramũyũria atĩ tũraria ũhoro wa chairman wa security ũrĩa ithuĩ tũĩ nĩwe ũrũgamĩrĩire arĩa othe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtũgitĩra. Ũyũ ithuĩ tũroiga ona ndakahũrwo transfer. Wakorwo nĩ kũrĩ ikinya ithuĩ tũngĩenda kũigua kinyũkĩirio nĩ gũikio thĩiniĩ athiĩ akahorio ũcũrũ ta ekinaĩ arĩa angĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.